Spika wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi nĩ atirihĩte icera rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa atabanĩtie mĩcemanio ĩtiganĩte ya atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kaunti ĩno arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kwĩmathĩra ũnyiti mbaru wao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mũturi akĩhũthĩra mweke ũyũ nĩ eranĩire gũkahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa tene Mwai Kibaki, makĩria ya kũriũkia na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũhotomete na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Onako nĩ gũkorwo makũragia macani, makũragia kahũa, angĩ makareithia ng'ombe cia iria, angĩ makareithia ngũrwe. No nginya tũkorwo na njĩra cia gũtũma andũ acio mawĩra marĩa mararuta makorwo mena marona baida, ĩgĩtũma nao mandĩke mũndũ ũngĩ wa kerĩ harĩa. Mũturi akĩhinyĩrĩria kĩoneki gĩake kĩnene agakorwo arĩ kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri wona akorwo nĩ agathurwo, gũkũ akĩĩranĩra kũrongoreria honge cia ũrĩmi na biacara nini nĩguo gũteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Akorwo nĩ mabara maitũ, akorwo nĩ mathibitarĩ maitũ, akorwo nĩ macukuru maitũ, tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ciana nĩ ithomire, nĩrĩkire thukuru na itirĩ na mawĩra. No nginya thirikari ĩkorwo nĩ ĩrarora maũndũ macio. Hĩndĩ icera rĩrĩ Mũturi nĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte na kĩama kĩa DP. Kĩerwo rĩngĩ atĩ anga mũndũ wa kuma Nyeri kana ngũ Mount Kenya atĩ ndarĩ gĩtĩ akĩhoya. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ akorwo ena akiri njega na ũrahota kwari kwĩhandũ kũnyita maslahi ma andũ na ũkamekĩra thĩinĩ wa maanani. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.